Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, twambararie Ngai witũ hamwe, na tũnenehie Ngai witũ hamwe, hatarĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho nĩ ndatinda na thayũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai witũ atũhete nĩmo maya, ma kũgathĩrĩria rĩtwa rĩake, ma kũhunjia kiugo gĩake, na tũgetĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa kũrĩa watinda, na kũu ũrĩ kũhana atĩa? Niĩ kũrĩa nyuma nĩ ndamwĩra, nĩ thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete, nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũngenetie waku we. O ũndũ ũmwe tu. Ũndũ ũrĩa ũngenetie harĩ inyuĩ kana harĩ we, na ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ kũgĩa na mwĩhoko nawe. Kũgĩa na mwĩhoko nawe. Na kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩtigĩrwo twana twĩrĩ, nĩ ũgũtũthomithia CRE, nĩ ũgũtũthomithia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtũhoera na tũthiĩ tũkũrĩte tũkũrĩte tũkũrĩte. Na mwarimũ angĩgĩa mwĩhoko na mũndũ, nĩ akoragwo na confidence nake. Ũguo nĩ ngĩte na mwĩhoko mũnene mũno na inyuĩ, ngakorwo ndĩna ũigĩrĩrĩku wa kũmenya Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngamenya nĩa ndĩ nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone njeci moywo mambaga gũtwarwo training ya kĩnjeci. Na he mĩeri ĩrĩa maheagwo, kana kikosi o gĩothe kĩa borithi, nĩ njũĩ nĩ mambaga gũtwarwo training, no training ĩno mambaga gũtwarwo, mathiaga kũbundithio gĩkũu, na makabundithio maũndũ marĩa mamabatiĩ. Rĩu makiumĩra rĩrĩa nĩyo ngwĩciria nĩyo ĩtagwo pass out, anene ao na arĩa mamatrainaga nĩ makoragwo na confidence nao makĩmarekereria kũingĩra wĩra-inĩ thirikari-inĩ kana gũthiĩ ita. Ũguo na ithuĩ training itũ ti ya tũhũ. Na experience nyingĩ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, mũndũ amĩgĩagĩra na kũu nja, warora mbere na thutha wona hatirĩ head, principal, hatirĩ lecturer, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũroretwo igũrũ nĩwe. Ona andũ arĩa maneruta ngari na arĩa maneka driving, na mũtikanahane mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa ũtanyitaga kĩndũ. Experience ũmĩethaga warĩkia kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndĩronire Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ndĩragũtaũkĩrwo na ndĩramenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũguo ũhana noguo ũtariĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũhana ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga no kĩnyinyi mũno, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia no ahoithie, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia nĩwe ũraria, no niĩ-rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie na ngaigua njiganĩrĩte nĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no guoya ũgũthengia, na ũthengie roho wa kwĩhũthia, roho wa kwĩnyarara, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire nĩ akena mũno, ũrahũrire thimũ na ndikũgweta nĩ mamu wao, nĩ kũigua mũirĩtu wake e Zoom-inĩ. Na ũngĩ anjĩra sister yakwa nĩ nĩwe nĩ araririe. No anjĩrire no ĩĩ ũcio nĩ ndĩmwĩtaga my sister no anga magĩthomaga nake nĩ anjĩrire ti real sister. Na ũgakorwo nĩ ũronekana nĩ ũraiguĩka, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, ndũkagĩe na guoya. Wĩna ihinda rĩa kwaria Zoom-inĩ aria. Ta rekei ndĩmwĩre, ndakwĩrire ona niĩ ndiaingĩrĩte Zoom mbere ĩyo, no niĩ nĩ ngocaga Ngai mũno mũno tondũ ndirĩ mũtwe mũmũ ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ona meri ĩngĩigwo haha njĩrwo nĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, tiga meri ona ndege nĩ ĩgũthiĩ. Ndĩ tũmĩtwe tũrĩa tũhũthũ mũno na andũ arĩa manyitaga maũndũ narua mũno. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ nyonaga no kĩheo. Na ndũkananyarare mũndũ tondũ ndaranyita narua tawe. Ona reverend nĩ mũnyiti maũndũ narua. Ũcio kwanja rĩu nĩwe mũno. Ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte kĩrathi nake tũgĩka kĩgerio akĩnjinda ngĩigua ũru mũno. Ngĩtigana na kĩrathi kĩu. Ngĩkĩona kĩrathi ũracindwo nĩ mũtumia rĩ, we no ũthiĩ rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira. Na ũkĩaria rĩ, thĩinĩ waku ta igua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Na ndũkanatue gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrarĩria ta matarĩ ho. Ũtue meho, ũtue maiyũrĩte kanitha, ũtue me kĩharo by faith, na ũtue maiyũrĩte nyũmba ta ĩno, na nĩwe mathikĩrĩirie. Na by the way, ona ti gũtua nĩguo, nĩ ũthikĩrĩirio nĩ andũ aingĩ, no ndĩrenda gũkũrehe ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, gũtua rĩu me hau atĩ ona no ũhutie mũndũ ũmũtũme maĩ, no ũhutie ũngĩ ũmũtũme kĩndũ kĩngĩ, andũ acio ũtue me hau. Na ũngĩkĩenda gũ succeed rĩrĩa ũrathoma speech, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wonaga itĩ ibangĩtwo okorwo ndũrĩ wamenya, itĩ ikoragwo ibangĩtwo raini ithatũ, na rĩngĩ mwena ũyũ hihi na mwena ũyũ. Mwena wa ũmotho kaingĩ ũkoragwo wĩ mwena wa thũ. Mwena wa ũrĩo ũkoragwo ũrĩ mwena wa ũhotani. Mwena ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwena wa andũ mangĩkugĩra mbu. Mwena ũyũ ũkoragwo ũrĩ andũ mangĩkũgitĩra. Haha gatagatĩ hakoragwo harĩ andũ marakwenda na angĩ matarakwenda. Ũngĩrora mwena ũyũ na mwena ũyũ, Kwanja ũkiuga Bibilia ĩhingũrwo. Hingũriai Bibilia cianyu tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, ũkore mũndũ akũrorete ũguo na ahingĩte Bibilia ũguo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũhingũrie Bibilia cianyu tũthome Kũguũrĩrio 13, ũgakora mũndũ ũyũ wĩ mwena wa ũregani. Tondũ ndaretĩkia atĩrĩrĩ, nĩwe aramwĩra ahingũrie Bibilia, ndũkanakue ngoro. Na ndũkanaikie guoko ũmũrie, we ndũkũhingũria yaku, nĩ yakĩ ũgĩkuire. Andũ othe matihetwo kipawa rĩngĩ gĩa gũkũma andũ, na matihetwo rĩngĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩkũma moige nĩ wa maruma, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũma andũ na andũ makirĩrĩrio hau. Ndũkanegerekanie na ũrĩa wonaga Bishop Gĩthiri agĩka. Ona njĩraga atungatĩri akwa ndũkegerekanie na niĩ. Ũguo rĩrĩa ũrahumbũria Bibilia yaku wĩ andũ-inĩ kana ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, focus na ũrĩa ũreka na speech ĩrĩa wĩnayo na message ĩrĩa ũrenda kũ deliver, ndũkende kũmenya mwena wa ũregani ũroiga atĩa, ndũkende kũmenya andũ arĩa marakwenda mekuga atĩa, ndũkende kũrakara nĩ ũyũ ũthiĩte tu na mbere na kũhingũria na kũhinga Bible na nĩ ugire Bible ĩhingũrwo, ndũkanende kũrakara. Tondũ guoya ũkaga andũ mekuga atĩa, andũ aya maranyona atĩa, no ũngĩeheria andũ maitho-inĩ ma kĩmwĩrĩ, ũhandwo maitho ma kĩroho, nĩ ũgĩaga na confidence kũhota kwaria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩĩruta kwaria ũrĩa aragia ainamĩte, agathiĩ akĩinamũkaga inji igĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akainamũka inji inya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamũkũrĩra maitho. Ũkoragwo arĩ ũrutani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akaria, ũkageria nginya kũmũrengaga gũkarema. Na tondũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu, na niĩ ngwendagĩra o ũndũ mwega, na ũgũthiĩ ũkĩrutagwo nĩ Ngai kahora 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 kahora, wĩthagathage na ũmenyerere mũno ndũgatebebio nĩ andũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ ndarĩ kwarĩ na ngũĩ ĩtarĩ njega, o waruta kiugo ũthome, ũkerwo kĩratema mwena ũyũ. Wagĩthoma mwena wa mũhuro, ũkerwo watema yuthi kana andũ akũrũ. Haya. Woiga mwathani arogocwo, matikuga amen mekuga ũkamaka ũgatuĩkĩra na thĩiniĩ. Ũguo nĩ training ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Niĩ nĩ ngereire tũmaũndũ-inĩ tũmwe. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe handũ ndarĩ kwagũthithirio microphone, na microphone ĩyo nĩ mũndũ wagũthithirie. Mwathani arogocwo kanitha. Makirĩte ũguo. Matirakwenda haha harĩ mũndũ ndanona ũhoro. Mwathani arogocwo kanitha. Mũthuri akiuma ona kũu warutaga wĩra gwa Kenya Railway, mũtungu mũraihu mwerũ na githĩ ndwakĩmenya we mũthuri ũcio mũtungu mwerũ wa hau. Anyitire microphone Na microphone, by the way microphone ndiendaga kũgũthithio handũ. Ona arĩa moyaga microphone makahuha nĩ gũthũkia. Ona arĩa moyaga makagũthagũtha ũguo nĩ gũthũkia. Ti ya kũgũthagũthwo ũguo microphone. Atĩ ũrore kana nĩ kararia kameme. Akĩgũthithia microphone metha-inĩ ĩrĩa ĩigĩrĩirwo macini, kwa! Ĩkĩambũka. Akĩnjũria nũ ũragũtũmire gũkũ? Ũke gũtinda haha ũgĩtwĩra mwathani agocwo. Tũtirenda hunjia Nairobi. Ndũngĩcokanĩria na mũndũ. Ngĩnyiha mũno. Ngĩmwĩra nĩ ndaigua. Ona ndirĩ na thĩna. Rĩu tondũ wa mwanũko ũrĩa microphone ĩyo yanũkire, wĩ mũgeni kĩgongona-inĩ kana rĩ rĩaku rĩa mbere, no ũrwo nĩ hinya na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. No ithuĩ nĩ twamenyerire gũthitathitũrwo, tondũ menye ithuĩ tũhana, nĩ wona tũragita tũrĩa tũkũrũ twa kũrĩma mĩgũnda, gathitũragwo gakamba tũtũtũtũ na karuruma gegũthiĩ, nĩ tũmenyerete. No we no ũmakio nĩ ũndũ o wo. Ona Zoom-inĩ, he mũirĩtu ũmwe ũthekirie mũno na ndoiga nĩ ngũkĩaria tũmaũndũ tũu. Teronire andũ mamũrorete video-inĩ ararigwo Ngai ka andũ maranyona. Arona hĩ haha ndikwaria. Na ũguo nĩguo Zoom ĩgĩtariĩ. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ũmĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kũgĩa na ũgĩ. Na nĩ wega kwaga kũmakio na ndũkanakue andũ. Kwanja rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ndũkanakue andũ tondũ mũndũ no eke anything. Bwana asifiwe sana. Mũndũ amakagio nginya nĩ kana e kĩgongona-inĩ tondũ ndũramenya kana nĩ gũtũmwo gatũmirwo. Ta he kangĩ kerĩgĩte kũndehera ngima na cai kĩgongona-inĩ. Bishop, utakula? Rĩu ũngĩtwo ũguo ũtamenyerete, ũndũ ũcio no ũgũtũma ũtuĩkĩre hanini. Rĩu ũgakĩhũthia ũgakiuga ah, aya nĩ marafiki wetu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩ andũ nĩ marakuona. Ona to Zoom-inĩ, nĩ ũroneka Theophilus TV, nĩ ũroneka YouTube-inĩ, ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũguo tiga gũkua andũ acio, we focus na ũrĩa ũreka. Na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ithuothe, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ũ relax. The time wahumbũria kiugo kĩa Ngai, relax. Ndũkaigue wĩna tension. Ndũkaigue ta ũraaria kahora. Aria ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na mĩcemanio ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ya Zoom, nĩyo ĩgũkorwo igũrũ mũno, tondũ no tũramĩhoera na no tũramĩtĩria favor na gwĩtĩkĩrĩka. Na ũririkane atĩrĩrĩ, na no ndĩrerirwo haha nĩ ũmwe wanyu, na nĩ ndĩrathekire mũno, nĩ rĩera rĩrĩa Caitani atarenda kũigua rĩkĩhutio na njĩra ya kĩhunjio, ũguo no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ ndaimono. No ũmĩrio mũtũrĩre nĩ Caitani, tondũ ndarenda kũigua we rĩu nĩ ũrahũthĩka kũhunjia rĩera-inĩ. Ũguo ũmenye onawe ũrĩ o mbara-inĩ ya kũnyitĩrwo speech yaku mĩgwate nĩ Caitani. Ũguo nĩ ihinda rĩaku onawe ũkehoera. Na ũkamenyaga wĩ kĩgeranio-inĩ. Na wahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe mũno. Mwathani arogocwo. Menya nĩ ũbatiĩ gũkorwo na andũ erĩ atatũ ũrathomithia kiugo kĩa Ngai. Na ũkwambĩrĩria ũguo. Na nĩ ũrĩkorwo na kĩgongona kĩa Ngai ũngĩtungata. No ndũgateng'erie ihinda. Ngwĩraga gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Nĩ ndirikanaga ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kũrĩ andũ mana ni approach mũno tũkambĩrĩrie makanitha nao. Nake makanjĩra njatũre kanitha ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ũmwe ndamwĩrire niĩ ndigatũra kanitha wa Ngai tondũ ti niĩ ndawambĩrĩirie. Akĩnjĩra ndũga succeed in life ũtatũrĩte kanitha gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha ndirĩ ndaigua ũrenda gwĩtua special. Ngĩmwĩra yes niĩ ndĩ special. Akorwo ndĩ mwĩte rĩ, Johana ahĩtania na Asadukai rĩ, na andĩki marũa rĩ, etwarire River Jordan. Mamũkorire kũu akĩmarumĩra kũu akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nyoka nũ mũkinyĩirie ũhoro? Rũciaro rũrũ rwa nduĩra nũ mũkinyĩirie ũhoro? Atĩ nĩ mwaigua ũrĩa ibuku rĩa Isaia rĩroiga, he mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ngĩmwĩra nĩ ngatobora. That confidence nĩyo ĩrabatarania thĩinĩ waku, na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Na nĩ ma, nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũhoera kĩwanja kĩa Njetha-inĩ, twarĩ na Wairimũ na Benny na John, na Reverend Rachel. Na kwarĩ gĩthaka. Ciana icio ikĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno, na maũndũ marĩa ta Wairimũ atũhoeire nĩ tũmonete. Maũndũ marĩa ciana icio ciahoire nĩ tũmonete. Tondũ rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ, tokai muone andũ, andũ, andũ ti ageria. Atĩ rĩu atĩ maroka makarũgamia ngari haha magetua nĩ ahoi Ngai magathiĩ kũhoera harĩa gatagatĩ mĩcege-inĩ, mũtitũ-inĩ, gĩko-inĩ. Ta mũgũnda ũcio wahanaga ta kĩara. Bwana asifiwe sana. No tũtiamakire nĩ ũrĩa andũ maroiga, tondũ ũngĩrora andũ ndũngĩhota gũ concentrate. Rĩu no niĩ nĩndakĩigĩte security, tondũ ndarora ngona haha harĩ na arimũ aingĩ mũno, no moke kũbamiĩra bamĩrĩ. Rĩu ndarĩ ndakĩrĩ ready, no matiatũkuhĩrĩirie, tũgĩkĩhoya, no nĩ ũraigua magĩtheka na hau, makĩaria na hau, no ũmũthĩ ũyũ matithekaga. Twarĩ ageni area ĩyo, twarĩ ageni mũgũnda-inĩ ũcio, no tũtietigĩrire. Onawe wĩ mũgeni ũndũ-inĩ ũyũ, ũguo ndũgatongorio nĩ guoya. Ndũgatongorio nĩ guoya. Na ndũkanoige atĩrĩrĩ, nĩ ndondoiraga, ndũtondoiraga. Speech ĩrĩa ũrutaga nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩarĩ kĩremithia kĩa Mutha kwaga gwathĩka. Ũguo nawe ndũkarehe kĩremithia gĩaku gĩa kwaga gwathĩka. Ndũkanoige atĩrĩrĩ, ndũĩ gĩthũngũ kana gĩthweri, kana ndũhotaga kwaria gĩkũyũ fluent. Lugha ĩrĩa ũhotaga kwaria aria yo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Ũguo tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, tũkũwambĩrĩria tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere naguo tũgũthiĩ na mbere naguo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ndũkae kwĩnyarara ona hanini, na ndũkae kwĩira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrona ona arutwo a Jesu nĩ mahĩngĩkaga nĩ Jesu? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mwatinda na mũndũ akĩhunjia, oka akoma gatarũ-inĩ atĩ nĩ mũnogu. Gatarũ-inĩ kwagĩa mbara ya maĩ na huho na indo igwĩtwo makũmbĩ. Arutwo mageria kũng'eng'ana mageria kũng'eng'ana mageria kũng'eng'ana kwarema. Magathiĩ makagũthagũtha mũrutani, mũrutani ko ũtekũria tũkĩũra? Thĩinĩ wa Mariko 4:46, mũrutani ko ũtekũria tũkĩũra? Nĩo mathire gũkaya nĩ thĩna, nĩo mathire gũkĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ kũhurũka ahurũkĩte, agĩũkĩra akĩmarora akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Akĩambararia guoko, akĩrũgamia rũhuho, akĩrũgamia makũmbĩ, narĩo iria rĩkĩhorera o kũhorera. Ningĩ arĩa megũkaya makĩambia kũrania atĩrĩrĩ, Hĩ, kamũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona ona rũhuho-rĩ, na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra na nĩ imũiguaga. Karĩ ũ twĩ nake? Ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. No nao rĩrĩa maingĩrire training-inĩ kahora kahora, kahora kahora, magĩthiĩ magĩkũraga. Ithuĩ ndũronaga ta rĩu rĩrĩa hahũnagio athuri 5,000, Jesu amerire tũgwĩka atĩa na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtingĩkĩrekereria tondũ tũikarĩte nakĩo matukũ maingĩ gũkũ werũ-inĩ. Tũgwĩka atĩa? Na amoragia ũguo no we nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. O ũmwe wao akiuga gũkũ mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ona ndĩngĩmaigana. Ĩ rĩu 200 andũ harĩ 5,000 rĩ, tiga hihi hĩndĩ ĩyo mbeca ciakĩrĩ na value rĩ. No nĩwona andũ acio nĩmageretie gwĩciria. Andũ aya maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa watwarire riboti akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ gũkũ rĩ, ona no kahĩĩ ke haha kena mĩgate ĩigana ũna, thamaki cigana ũna, no ĩndĩ rĩ, tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Githĩ ndũrona andũ acio marathiĩ magĩkũraga? Makona mũgate ũyũ no ũnenehio nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ arahoreria iria rĩ, nĩ gũkũra marakũra. Mũndũ angĩkorwo nĩ arahũrĩria makũmbĩ rĩ, na nĩ twamenya harĩa mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana rĩ, ona tigana na ciringi 200. He kamwana ke harĩa, no magacoka makoiga atĩrĩrĩ tondũ wa nganja, no ĩndĩ rĩ, tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Ũguo nawe wĩ rebo-inĩ ĩyo nĩ gũkũra ũrakũra kahora kahora. Jesu akiuga nĩ irehwo. No rĩrĩa ciambararie na igũrũ kwĩ Ngai akĩhũmũka. Akiuga, Awa, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Arutwo makĩrwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno ĩroima kũ? Akĩmanengera marĩe, na makĩrwo monganie, tondũ andũ nao mahũna nĩ ũru. Kũrĩ waru ma maita merĩ agate. Tondũ mũgate wa matu-inĩ, mũgate umĩte igũrũ direct rĩ, ndũrabatara kũrĩa mũnene, ũrabatara kũrĩa kanini. Nakĩo wona gĩathĩ gatinagio kaigana atĩa? Gatinagio kaigana ũguo. Na ndũkanaire gĩathĩ kĩrĩa woya. Bwana asifiwe sana. Ũcio naguo no ũrutani ũngĩ. Andũ aya marĩ o ũrutani-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marona na maitho magĩkĩka, magakinya ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maraigua na matũ magetĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka maitho-inĩ mao tondũ ũrutani ũcio wathire ũkũrĩte thĩinĩ wao kahora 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 kahora. Na nĩkĩo ũrona nginya ona marakora kĩonje hekarũ-inĩ magakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thahabu na betha tũtirĩ. Na ũririkane atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndwakĩrĩ ũtiganu na ndaimono iria maremetwo nĩ kũruta. Kwĩ hĩndĩ onawe ũtangĩahotire kũruta ndaimono, kwĩ hĩndĩ ũtangĩahotire kwaria. Githĩ ndũraririkana gwĩ thitango mathitangirwo arutwo a Jesu Kristo atĩ mũrutani, ona arutwo aya aku marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Gathuri kau kamakagia mũno, kau nĩ gathuri ka njukũ, nĩ gathuri matata kau. Jesu agĩkeheria hau atĩ no mũriũ rĩ, o aya aya maremagwo nĩ kũruta ndaimono ĩno rĩ, tondũ nĩ makũrire na nĩ magimarire rĩ, na Jesu mũrĩithi mwega ndarĩ hamwe nao, ũrĩa wĩ nao nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, akamahotithia kũingata ndaimono. Ũguo nawe nĩguo ũgũkorwo ũtariĩ wĩ kĩrathi, na ũgũthiĩ ũkũrĩte kahora, kwĩ maũndũ ũrona, ũkaigania kuona, kwĩ maũndũ ũraigua, ũkaigania kũigua, kwĩ maũndũ marekwo ũrĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũcio, to kwĩ hĩndĩ ũgũkorwo wĩ wiki. Na wakorwo wĩ wiki rĩ, no ũrĩruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. No ũrĩruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ kĩrĩa ũtendaga nĩ mwĩtĩo na gũtua nĩ ũĩ na kwenda ngoga. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũinamĩrio, gũtũgĩrio, kwambarario. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩrũa nao. Haleluya. TV iko sawa? Eh. Haleluya. Nĩ hivyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki wa thamaki aromũrathima. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti wa maũndũ mothe. Niĩ ndĩho na ngoro yakwa nĩ njega ĩna thayũ wa Kristo nĩ tondũ wa kũmenya thakame ĩitĩkĩte nĩ tondũ wakwa na ngagĩa na hinya igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai ahete. Wĩra ũyũ hetwo nĩ Ngai, nengereirio nĩ Ngai na ũndũ wa tha ciake. Ũguo ngakena rĩrĩa ndĩraũruta na rĩrĩa tũranyitanĩra nawe tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũgakorwo tũhotithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩ karibu sana o harĩa mũndũ arĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Nĩ twacererwo o hanini, na nĩ hega tondũ macio nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ egwathanĩte, na nĩmo Ngai witũ anjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ ndiagĩrĩire gũkorwo mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, o na maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, thambia na ũtherie na thakame ya Gatũrũme. Njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, o na njĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ũĩ kĩhumo gĩakĩo, nĩwe ũĩ kũrĩa ũkĩgeretie, nĩwe ũĩ haha ũgĩkinyĩtie, nĩwe ũĩ harĩa ũkĩerekeirie, na nĩwe ũĩ harĩa gĩgũkinya. Ũkĩerekeirie wega-inĩ mũingĩ, na ũgũkiumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ithuĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha nĩgetha tũrute wĩra waku Ngai. Tũigue mũgambo waku o na tũũkenerere. Nĩ thengiũ nĩ confirmation atĩ wĩ wa mwena witũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto iria hetwo nĩ andũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki iria wonetie andũ aku, atĩ wĩ Ngai witũ. O ũguo tu nĩ gũtũiganĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndũkanareke ndĩtĩĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndĩtĩĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. He kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, nĩ tondũ nĩcio wahunjagia nacio. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ambanĩrĩria na ithuĩ wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũhe ũũgĩ, tũhe ũmenyo, tũhe ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Iko sawa? Haleluya! Ici rĩu nĩ irathiĩ igatũhĩngĩca, no Ngai no mwega. Twĩ sawa John. Ah, nĩ wega ngwĩciria nĩ mũratũnyita wega na tũmaũndũ tũkũbatara kũrorwo wega na tũu nĩ twa mwena witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndinamenya nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na challenge ya network na nĩ njega ona ĩ igũrũ, no Ngai nowe ũgĩtũteithia. Eh, watinda atĩa we? Mũthenya wothe watinda atĩa? Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda ndĩhokete Ngai, na nyonete hinya wa Mwathani. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. John sijui kama nasikika hapa yangu haileti nini. Ah, twĩ haha na mũthuri ũgwĩtwo John Kuria ndathakaga ũyũ. Tũcokerie Ngai witũ ngatho. Yes, good. Okorwo nĩ njega nĩ ndona nĩ mwaiga loud and clear. Rĩu mwĩkuga ũguo nĩ ndakena nĩ ndaiganĩra. Ndigakĩage kwaria kiugo gĩa tũhũ na ũkoragwo ũhana tarĩ kwĩyarĩria ũreyarĩria. Mwathani amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo nĩ njũĩ na weekend njega na nĩ nyuma nyingĩre rũcinĩ ndakoma. Na ndakoma ndaigania toro, harĩa njũkĩrĩire ndaigua nĩ ndaigania toro ĩ ndĩ mũcerere. Kũrora nĩ thinacara na nuthu. Ndagoca Ngai mũno, ndera Ngai nĩ thengiũ tondũ ona toro ũheaga andũ arĩa wendete na nĩwe ũtũmaga wĩra ũrutĩke ona ti ithuĩ. Na ti ithuĩ tũbangaga maũndũ nĩ Ngai. Na ndũkanone ta wĩkaga ũndũ mũnene, Ngai nĩwe ũrutaga wĩra, na Ngai nĩwe wĩgocithagia, Ngai nĩwe wĩtĩithagia, na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa kwĩgocithia, kwĩyonania, na kwĩmenyithania kũrĩ andũ arĩa marĩ ake na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyamũkĩrĩte iroto nyingĩ na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ one two three na ũndũ ũcio ũkahoreria ngoro yakwa wega. Rĩngĩ mwĩrĩ nĩ wakanaga mwaki. Okorwo ndũrĩ wamenya, ũkaigua mwĩrĩ ũcio nĩ wakana mwaki. Wakana mwaki wa ũru, no ũkera Ngai nĩ thengiũ. Wakana mwaki wa wega, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nyamũkĩrire kĩama kĩrĩa kĩnene mũno, kĩrĩa Ngai aningĩire, na ngagoca Ngai. Na noguo nyamũkĩrire ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na mothe nĩ matwaranaga. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũthomete na ithuĩ ti ithuĩ twagĩrĩire mũno, tũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai mũno. Atĩ nĩkĩo tũhetwo mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ ti niĩ njagĩrĩire mũno, We tiwe wagĩrĩire mũno, Ngai atũhete tondũ nĩ Ngai. Ngai atũhete mwanya ũyũ na mweke ũyũ tondũ nĩ Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona mũkiuga sound is back. Oh, kaĩ kũrĩte tũgakĩmenyerera mũno ndigakĩage kwaria mũno. Ah, nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 na tũgĩthoma raini ya 12 tũkĩmĩtambura wega tũkĩmĩtambũrũkia wega na Ngai agĩtũhe ũgĩ ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ make agĩtũhe ũgĩ. Agĩtũhe ũmenyo, ona itarĩ mũthingu, ona itarĩ mũtheru, Ngai akĩhe ũgĩ na akĩhe ũmenyo, onawe ũtarĩ mũthingu, ona ũtarĩ mũtheru, ona ũtagĩrĩire, ona ũtakinyanĩrĩtie ithimi, Ngai agĩkũhe gũtũ gwa kũigua na gwa gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũtendekaine, ona ũtekwendeka, ona ũtariĩ ũrĩa ũtariĩ, Ngai agakũhe kanya tu, kanya tu, ona ũtarĩ nginya na nguo cia magarũrĩra merĩ, kanya tu ga kũigua kiugo gĩake. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ twarahire kiugo kĩa Ngai mũno, tũgĩgĩtambũrũkia mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, na tũgĩcoka ningĩ tũgĩũka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, na tũgĩthoma na tũkĩigua ũhoro wa maũndũ marĩa Roho aroiga. Na andũ haha makĩmaka mũno mũno mũno, makĩigua mamakĩte maigua Roho nĩ ara confirm gĩkuũ. No naniĩ nawe tũkĩrana tũtirĩ akĩgu. Ara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa marĩkĩtie wĩra wa Ngai. Na nĩ arĩa maikarĩte matukũ makaigania. Ũguo ndegũ confirm gĩkuũ gĩakwa niĩ, areke ndute wĩra, ngenie Ngai, ndĩithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ta ngũthiĩ narua ndirathiĩ, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona mũciĩ wakwa ta ũgũthira narua ndũngĩthira narua, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ciana ta ikũnyarirĩka ciakwa itikũnyarirĩka, ũngĩkorwo wĩna mũbango, Roho aroiga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Na mawĩra maya maritũ tũkĩrora tũkĩona biũ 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 nĩ ũtungata ũrĩa tũtungataga. Na tũkĩona nĩ hinya wa Ngai ũtũheaga ũtungata na ũgĩ wa Ngai na ũmenyo. Ũguo thutha wa kwambata mĩambato, gũikũrũka mĩikũrũko, kũgerera maruo-inĩ, kũgerera mathĩna-inĩ, ĩyo ĩkoragwo arĩ mĩnoga. Na ũkaigua nĩ wanoga mũtwe, ũkaigua nĩ wanoga hakiri, na ũkaigua nĩ wanoga mũgongo, ũkageria gwĩka ũguo ũkaremwo, ũkageria gũkomera gĩtĩ ũkaremwo, ũkageria gũkoma ũtambũrũkĩte. Mĩnoga ĩyo yothe nĩyo Roho ara confirm kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, akoiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Na nĩ wega kwaga gũtungata na ruo, nĩ wega kwaga kũhoera andũ ihoya rĩũru, hoera andũ maũndũ mega, rathima andũ, rathĩra andũ, tondũ mũndũ o wothe nĩ arabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo Ngai akũrathime. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũhurũka mawĩra maya maritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu we ũngĩrwo wandĩke ibuku rĩ, rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte wa Ngai rĩ, ũngĩandĩka paragraph cigana? We ũngĩrwo wandĩke? Okay, wandĩke paragraph iria ũngĩandĩka, ũcoke ũgayanie na thikũ iria ũikarĩte wĩkĩte maita na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Amen. No ũkore ona ndũkinyĩtie mawĩra paragraph ĩmwe ta ĩno ya line ya 13. Ta reke ngũthomere paragraph ĩno nĩgetha ũnyite na ũmenye paragraph nĩ kĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuuga, ĩĩ nĩguo, makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo paragraph. Ndaya gũkorwo na ndikinyĩtie paragraph ya raini igĩrĩ. No rĩrĩ, Ngai nĩatũhe matukũ maingĩ na mega tũmũtungate. Nĩgetha harĩa Roho ekuuga tũhurũkĩre, akĩhũra mũhũri na akiuga ĩĩ nĩguo, mahurũke mawĩra mao maritũ, narĩ tũingĩhie kana tũihũrie paragraph ĩmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩna paragraph cigana hihi ũgĩtara ngĩka, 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 ngĩgerera, ngĩgerera, na ũrĩ oho thaa ici no ũragerera, no ũratuĩria, wone Ngai nĩakwendete, na wone Ngai nĩatwaranĩte hamwe nawe. Ũguo rĩ, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, nĩguo Thaburi ĩroiga. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, Ndũkae kũrakario nĩo kana kũirio ngoro nĩo, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo tarĩ mĩtĩ mahohe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ah, na nĩ ai, na nĩ wega tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũguo ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa ũriganĩtie nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa ũratwarana nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ moru, nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma wogogi. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, ica rĩtarĩ ikuhĩ, rĩtarĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo-rĩ, ũngĩandĩka mawĩra marĩa ũrutĩte, nĩ ũkuona ũrabatara gũkĩra. Wone hĩ, ona no nyende kuongerera ka paragraph kangĩ na kangĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tuwe mũndũ ta God Child, ũira wa ma-rĩ, ta rĩu God Child rĩ, e gũkũ kana nĩ ainũkire? Rĩu acokete kũinũka o mũthenya. Arambĩrĩirie kũhunjia mũthenya ũngĩ na tũrerana niĩ nawe tũmũ support. Akĩandĩka paragraph-inĩ yake nĩ ekwandĩka, hĩ, na nĩ ma ndambĩrĩirie mũthenya mũna hunjĩtie verses cigana ũna, hunjĩtie mabuku matano. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie rĩ, nĩ hunjĩtie mabuku matano. Nĩ hunjĩtie mabuku mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrĩ o paragraph-inĩ. Na ta reke ngwĩre nĩ ũtaragwo. Ũguo ndũkaire ũndũ wothe ũrekĩra Ngai. Ndũkananyarare ũndũ wothe ũrarutĩra Ngai. Ndũkanae kũhũthia ũndũ o na ũrĩkũ ũreka nĩ tondũ wa Mwathani. Onokorwo ũmũthĩ nĩ twacererwo na tiguo uma wendi wakwa, nĩ tũrĩgeragia gũ keep time, nĩ tũrĩgeragia mũno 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 gũ keep time, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgeragia mũno no ũgakoraga no kwahĩtana no kwahĩtana, no ona tũtigĩtie ndagĩka ithano mathaa mathire no tũrĩingĩraga tũkahoya, no tũrĩingĩraga tũkahoya. Ndĩrarĩkirie kũmenya thiri ĩmwe tu. O na rĩngĩ ti ũingĩ wa mathaa. Rĩngĩ Ngai arenda o tũtũngane mũnyone, ndĩmuone. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩre rathimwoi nĩ Ngai. Na inyuĩ muge Bishop witũ rathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ũguo tũtikae kũrora mathaa mũno nĩgetha tũhote gũtwarana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ mwamenya harĩa tũkinyĩtie, na mũthenya ũngĩ o tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 raini ya 13, amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ũkuume thutha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ũkũbuate? Ta andĩka ũndũ ũrĩa ũngĩenda ũkũbuate. No nyende kũbuatwo niĩ nĩ andũ arĩa ndanahoera makahona. No nyende kũbuatwo. Nĩ harĩ mũtumia wahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ wa Limuru na nĩ onire wall-inĩ ya Reverend o mũtumia mũkũrũ arũgamĩte hau. Bwana asifiwe sana. Riboti ndĩcinyitaga mũno. Na nĩwe watũmire agoka kũnjetha njetha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wandĩke uge kwĩna andũ erĩ ndanahoera makahona homa. Kwĩna andũ erĩ ndanaririkana Ngai akambararia. Kwĩna andũ erĩ ndanahoera Ngai akamohora. Niĩ ndiaragia mũno ũhoro wa maũndũ maingĩ, no nĩ njaragia ũhoro wa andũ ndanahoera makahona. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, na ũgatũma nyambararie rĩĩtwa rĩa Ngai mũno, na ũgatũma ngooce rĩĩtwa rĩa Ngai mũno. Nĩ njagaga kwandĩka maũndũ maingĩ, no nĩ nyandĩkaga andũ ndaneka deliverance na ĩgekĩka, na Ngai akahotana. Ũndũ ũcio ũgatũma nyambararie Ngai mũno. Ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩrũmanĩrĩra na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twandĩke paragraph ya maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe. Na niĩ nyandĩke ya maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe nĩgetha tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ namo maya moru rĩ megũthiĩ kũ? Tũmenye ona maũndũ maya moru no marũmanĩrĩre na ithuĩ na nĩ marũmanagĩrĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhote gũtua matua, ũmenye ũrĩa ũkũrũgama na ũrĩa ũgũikara, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe. Maũndũ marĩa waneka Bwana asifiwe sana. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ njũĩ waneka maũndũ mega, waneka maũndũ moru, no tũkwamba kũingĩra area-inĩ ya maũndũ mega marĩa mũndũ aneka. Tondũ tũngĩambĩrĩria maũndũ moru, ta niĩ ndĩ maingĩ mũno maũndũ moru. Hĩĩ, handũ ũngĩthikĩrĩria kanitha no ũrire kanitha. Ona tawe wĩ maũndũ maingĩ mũno moru, no ũrire kanitha. Mwathani arogocwo. Na tũtithiaga kanitha tondũ tũhonokete tũkarĩkia, tũthiaga kũmathia ũthingu na ũtheru, tũthiaga kũmathia kiugo kĩa Ngai, tũthiaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, tũthiaga gũtugwo nĩ Ngai, tũkahoya, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩrenda woe karamu rĩu, niĩ ndirĩ na thĩna, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrakĩnjigua wega. Twambe twandĩke maũndũ matatũ marĩa Ngai andeithĩtie, marĩa marũmanagĩrĩra nawe. Ta cokia mĩhũmũ yaku na thĩiniĩ. Breathe in. Kanitha wa Ngai, breathe in. Breathe out. Ndiugĩte breathe out. Rĩu tũrĩ o breathe in. Breathe out. Hi guys. Breathe in. Breathe out. Hallelujah. Mĩrukĩ ĩyo wacokia na thĩiniĩ ndĩroneka. Ona ĩyo waruta na nja ndĩroneka. No ciĩko nĩ igũkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ yaku nĩwe wacokia na thĩiniĩ no ndĩroneka. Onawe ndũramĩona no nĩ ũĩ he mĩhũmũ ũracokia na thĩiniĩ. Ndĩroneka. Mawega maku no mage kuoneka. Ũtungata waku no wage kuoneka nginya ona kanitha-inĩ kũrĩa wanathiĩ. Ũhana mĩhũmũ ĩyo wacokia na thĩiniĩ ĩkaga kuoneka. Tondũ ndĩroneka na ti kĩndũ ũngĩnyita ũguo. Mĩhũmũ rĩ, ti ta kĩndũ gĩa kũnyita ũguo gĩa kũrĩa. Amen. John ta hinga mũrango ũyũ gũtige kũgĩa na eko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhũmũ ĩno waruta na nja rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramĩona. No ũtekũhihia nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩ mũrwaru na ng'ania, ndarahihia. E handũ horu, ona araheo mĩhũmũ na macini. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ mega wĩkaga matataragwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ ũtugi ũtuganaga ũtataragwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ ũheaga ona kwanyu mũciĩ nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, anake na airĩtu, ũkamũhe igana akarĩhuria ona ndangĩkwĩra thengio tondũ arona nĩ right yake. Nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga matandĩkagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Ngai. Menya wĩ wega-inĩ wa Ngai, na ndakwĩra tũkwamba kwaria maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka, twambe tũthiĩ area ya maũndũ marĩa mega. Nĩ njũĩ he mũndũ wanakumbatũrĩra mũtu wa ngundi na ndwatarirwo, ona kanitha-inĩ gwanyu ndwakonsidirwo, ona ndwaheirwo gĩtĩ gĩa ũtongoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ waheire nguo ya kwĩhumba, mũndũ warĩ njaga. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nowadays ona ndĩrakorire andũ matirahe athĩni, marahe andũ arĩa menacio nĩgetha andũ mahote gũkĩganithia na maũndũ marĩa mangĩ. Wanyita? Nguo rĩu iraheo mũndũ wĩnacio. Mĩbuto ĩno tũrekĩra ĩraheo mũndũ wĩnayo. Cati ici iraheo andũ menacio. Nĩgetha gũtuĩke nĩ twahanana, nĩ twarigania, nĩ twekana, maũndũ ta macio. No nĩ kũrĩ ũndũ wekire wa gũtĩithia Ngai, ũkĩhanda mbegũ harĩa yagĩrĩire. He mbegũ mwanahanda kũndũ gũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na kwĩ mbegũ wanahanda kũndũ kwagĩrĩire. Ta reke ngwĩre, mbegũ ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ nene mũno, No yaya gũkorwo nĩwe gũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Mbegũ ĩyo nĩ ĩkumaga thutha ĩgagũtindĩka, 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 ũgakoraga nginya nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩa thamaki. Ngai nĩ aririkanaga. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Hezekia aigua ciugo icio na akomete rũthingo-inĩ, akomete gĩtanda-inĩ, akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ, akĩra Ngai, he kaũndũ kangĩnũmĩrĩra kaũndũ kega. Ndwari-inĩ ĩno ndwarĩte rĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩtarwo atĩ rĩrĩa ira ndĩrarĩ na hinya nĩ ndĩrekire ũndũ mwega ũngĩnũmĩrĩra na ũngĩnyuma thutha gũkĩoneka. Amen. Gũkĩoneka ũndũ mwega. Na ũndũ ũcio mwega wonekire ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrũmanĩrĩra na mũrũ wa ithe witũ. Ũkĩmuongerera ithaa, ũkĩmuongerera mathaa merĩ, ũkĩmuongerera mathaa matatũ, atekũmenya arĩ o gĩtanda-inĩ. Waya gũkorwo ndũrĩ ũrataũkwo, nĩ harĩ na ũndũ ũrarũmanĩrĩra nawe, ũndũ wĩkĩte ũgakenia Ngai. Nginya rĩrĩa tũrĩ confirm ũndũ ũcio kana ũrĩ confirmĩrwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũrĩa wahũthagĩra Isaia. Igũrũ norĩo rĩathanĩte, thiĩ wĩre mũndũ ũrĩa nĩ egũkua. Igũrũ rĩgĩatha thĩ, nayo thĩ ĩgĩatha mũrũ wa ithe witũ. O na e mũrwaru thĩ ndĩamũiguĩrĩire tha, tondũ yahũthĩrire mũndũ wa Ngai athĩtwo nĩ igũrũ rĩao, wetagwo Isaia. Igũrũ rĩkĩona, oo, nĩ harĩ na kaũndũ kega kararũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ. He mũndũ mũranyandĩkĩire message aranjĩra ndihunjagia wega na tondũ ndaiguaga ũrĩa ndĩroiga tondũ ĩ andũ nao ti arumani, mwathani arogocwo. Gũtimenyekaga kana wĩ evangelist, gũtimenyekanaga kana wĩ archbishop, gũtimenyekanaga kana wĩ bishop, gũtimenyekanaga kana wĩ archbishop. Ũguo mũrutanĩre waku nĩ ũtũrigithagia wĩ ũ. Ũguo ndũrutanaga wega. Okorwo nĩ apostle, design, design ya apostle. Na nĩ mararirie ma. Wathiĩ he evangelist, ũikaraga ta evangelist. Wathiĩ kũrĩ pastor, ũikaraga ta pastor. Wathiĩ kũrĩ arutani, nĩ ũrutanaga. No nĩ ũkwendwo ũthure wabici ĩmwe. Nĩguo ndĩrerirwo. Na ndĩrakĩiganĩra. Na ũhoro ũcio no nderĩtwo no mũndũ ũnjĩgiĩ hanini. Na mũngĩmenya mwanina tene. Mũngĩmenya mwanina tene. Ndirĩ wabici ĩmwe ndĩ ya macio mũrenda. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩroigire mũnjĩte bishop. Ndamũthaitha eheriai daddy. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Isaia ndagire gũkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel riboti. Ona harĩa arĩ mũrwaru ndagire kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Akĩũria gĩtanda-inĩ, Mwathani ĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩnyuma thutha? Nĩ harĩ kaũndũ kangĩrũmanĩrĩra na niĩ thĩna-inĩ ũyũ? Nĩ harĩ kaũndũ kangĩnyuma thutha karũmanĩrĩre na niĩ thutha-inĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mũrimũ-inĩ ũyũ nĩ harĩ kaũndũ kangĩnyuma thutha ũndirikane? Ũũru-inĩ ũyũ nĩ harĩ kaũndũ njĩkĩte kega kangĩnyuma thutha? Ta rĩu tiga tũkinyĩte haha kĩhunjio gĩkĩ, na nĩ mũĩ nĩho tũrĩ, korwo nĩ harĩa ũingagĩrĩra ũguo, Ũcio nĩ etha karaini ga kũmũbĩba. Tiga gũtũbĩba, tũrathiĩ step by step, step by step. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na no nderirwo nĩ njikaraga rĩngĩ. Ta ingĩtuĩka comedian. Anjĩrire maũndũ maingĩ mũno mũrũ wa ithe witũ ũcio. Na agĩkĩnjĩra nyingĩre thabatũ. Hau nĩho twarĩkĩrĩirie. Ngĩkĩmwĩra ndirĩ na thĩna na thabatũ mũrũ wa ithe witũ, kaĩ tũrakĩrũa baba witũ, ngũgĩũka gũcera na nyue gatubia. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrũmanĩrĩra nawe? Rũrĩmĩ rwaku-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩruma thutha mega wanoiga, wanaria, wanomĩrĩria andũ, wanathaithanĩrĩra andũ, kana no complain? Tondũ nĩ tũrabatara kũgĩe na maũndũ mega mekũrũmanĩrĩra na ithuĩ-rĩ, ta njĩrai tũgwĩka atĩa? Cenjia muonere waku wa maũndũ. Cenjia mũiguĩre waku wa maũndũ. Cenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Na kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie kuga na niĩ Ngai nĩ ndakũhoya ũreke njĩkage o maũndũ mega matheri. Na nĩkĩo ona mũhandi wa mbeũ erirwo ahande rũcinĩ, ahande hwainĩ, ahande ũtukũ, ahande mathaa mothe. Rĩrĩa kwĩ riũa, rĩrĩa kwĩ mbura, tondũ ndaramenya ĩrĩa rĩgetha. Ndarĩmenya, ndaramenya ĩrĩa ĩrĩmuma thutha na maciaro manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etha ũndũ mwega wa kũrũmanĩrĩra nawe. Etha ũndũ mwega wa gũkuuma thutha. Tondũ hĩndĩ ya Roho kũrũgamia maũndũ oige ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Namo maũndũ marĩa maneka nĩ marĩrũmanagĩrĩra namo. Nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao. Nĩ marĩrũmanagĩrĩra na maũndũ macio. Maũndũ macio mega nĩ marĩmũrũmagĩrĩra. Nĩ marĩmumaga thutha. Roho hĩndĩ ya kwambararia moko make oige ĩĩ nĩguo, ĩkiuge ĩkinye, korwo wĩkĩte ũndũ mwega wa gũkũrũmĩrĩra. Cenjia mumagarĩre, cenjia mwarĩrie, cenjia mwĩhiũrĩrie, cenjia maũndũ, ũhande ũndũ mwega wa kũrũmanĩrĩra naguo. Haya, nĩ twarora tuona ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Hezekia, na nĩ tũgũthoma ĩ reference itũ ya ũndũ ũyũ. No no nyende atĩrĩ tũtanakinya hau na ũnjĩre nĩ ũhoro ũcio wa mahĩndĩ nĩ ha tũrathoma na nĩ tũrathomete hĩndĩ ĩngĩ. No no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mahĩndĩ macio nĩ ma, ma mũndũ ũyũ gwĩtwo mũndũ ũyũ gwĩtwo egwĩtwo atĩa? Hezekia ũyũ wa kũrathĩra mahĩndĩ. Twambe tũrore ũyũ wa kũhona na ũyũ wa kũrathĩra mahĩndĩ. Chapter ya kũratha ya kũrathĩra mahĩndĩ na ũyũ wa kũhonio. Mũndũ ũyũ werirwo nĩ Ngai athiĩ gĩtuamba-inĩ rĩ, Mũrũ wa mũndũ, wahota kwĩra mahĩndĩ maya macoke muoyo? Oo, Jehova, ndĩrenda ũthikĩrĩrie icokia rĩrĩa ngwĩraga ihoreru. Ĩĩ, we nowe ũĩ. We nowe ũĩ. We nowe ũngĩhota kũmenya. Mahĩndĩ maya no macoke muoyo kweri? No mahote gũtũũra muoyo hĩndĩ ĩngĩ? We nowe ũĩ. Ndĩrenda tũnyitithanie maũndũ maya merĩ, ũhoro wa mũndũ gũkorwo gĩtanda-inĩ na ũhoro wa mũndũ gũtũmwo gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩkũ ũtũmĩtwo? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmagwo gĩtuamba-inĩ athiĩ agacarie mĩoyo, na mĩoyo ĩyo agathiĩ agacaria na ĩkoneka akandĩkĩrwo. Na ũririkane nĩ harĩ Hezekia na Ezekieli. Ndũkae kũhĩtithania ũguo ngwendete kũhĩtithania. Akandĩkĩrwo ũyũ ndĩmũtũmire athiĩ mahĩndĩ-inĩ nĩ athire. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩtũmwo kaburi-inĩ rĩ, nĩ Ngai, twarie ta andũ, we, wĩrwo atĩrĩrĩ, gĩthirĩ wa nding'ũri na waithĩra, ĩ, ndagũtũma ũthiĩ kaburi-inĩ ga kwanyu, ũthiĩ wĩke ũna na ũna na ũna na ũna, nginye kaburi-inĩ ga gwitũ, we, nyonekane ho rĩngĩ na gĩthii na kara. Na nĩ Ngai ũndũmire. Mĩario ĩrĩa ĩngĩario ndũngĩrica. Mũndũ ũyũ ndaconokire ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga tondũ nĩ amenyire nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ ndaiguire thĩna kũingĩra kũu gĩtuamba-inĩ kĩu aririkana mũgambo ũrĩa aiguire nĩ waũ. Ndũkaigue thĩna harĩa ũrĩ tondũ gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũikĩtio na gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ wĩ hau na ũndũ wa Ngai. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo ngwĩragia gwĩciria, tondũ mabuku macio merĩ nĩmo twĩ namo, rĩu nĩmo tũkũnyitithania. No tũkwamba gũthoma rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩtũmwo kũrĩ Hezekia. No ndĩrenda ũhingũke maitho na ũhingũke meciria nĩgetha wambĩrĩrie kuona maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩkuma thutha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mahĩndĩ macio mariũkaga rĩ, mariũkire andũ arĩkũ? Mariũkire andũ a mũthemba ũrĩkũ? Matiariũkire o andũ arĩa ega oiki. Matiariũkire o andũ arĩa atheru oiki. Ũririkane nĩ ihinda rĩa kũrindimwo. Ũririkane nĩ ihinda rĩa ũkũũri. Na ũririkane nĩ ihinda rĩa Ngai kwamũrania thĩ na gĩkuũ. Na haha Roho aroiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Ta reke ngũcokerere raini ya 13 nĩgetha ngwĩre kĩrĩa gĩatũma njũke hau he mahĩndĩ momũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Andũ aya matũmĩirwo mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo ũ? Hena Hezekia na hena Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, Ezekieli, mahĩndĩ maya no mahote gũtũra muoyo? Jehova nowe ũĩ. Anja ĩno yoka nĩkĩ? Tondũ Jehova nĩoĩ mahĩndĩ ma andũ arĩa makuĩte. Bwana asifiwe sana. Either matakinyĩtie matukũ, marĩ athingu, marĩ na gĩko, marĩ aganu. Mũgambo wa mũndũ wa Ngai, mũgambo wa ũũgĩ, we nowe ũĩ. Andũ arĩa ũkwenda gũcokia muoyo cokia, andũ arĩa ũkwenda kwarahũra mathiĩ ita arahũra, andũ arĩa ũkwenda gũkĩria ũkĩria, nĩgetha mathiĩ makahũrane ũrĩa ũrenda. Reke twambe twehere hau, rĩu tũgathoma mũthenya ũcio ũngĩ hihi Thursday. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndĩrenda gũkũhingũra meciria wambe ũmenye oo nĩ kũrĩ na maũndũ tũrerwo twĩke no tũtireka, na maũndũ macio matikũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai rũngĩrĩria kũũruta. Ona wakorwo wĩ ndoro-inĩ, ona wakorwo wĩ kaburi-inĩ, ona wakorwo wĩ kũ wakorwo nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai, ũmĩrĩria kũũruta. Kĩhinga gĩothe ũtũmĩtwo thĩinĩ wakĩo, ũmĩrĩria gũkĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hekũgĩa na ũndũ wa kwĩranwo ũyũ twamũtũma nĩ athĩkire, nĩ athire. Nĩ hekũgĩa na ũndũ wa kuugwo mũndũ ũyũ onerwo akarathĩre arĩu nĩ athire gĩtuamba-inĩ kĩa njohi akĩrathĩra arĩu na makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩ athire gĩtuamba-inĩ kĩa andũ arĩa marwarĩte akĩmahoera na makĩhona. Mũndũ ũyũ nĩ ndamũtũmire athiĩ gĩtuamba-inĩ kĩa airĩtu na anake arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, agĩthiĩ akĩmarathĩra na makĩhonoka. Ũguo nĩ harĩ na kaũndũ kega kangĩrũmanĩrĩra nake. Ndĩrenda kuga nĩ harĩ na roho wa wathĩki ũkwendeka thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na roho wa kwĩnyihia ũkwendeka thĩinĩ witũ, tondũ ituamba-inĩ iria tũtũmĩtwo nĩ kwĩraha tũreraha. Inyuĩ nĩ mwakuire tene nĩ hanyu. Tiga kwĩraha nĩ mahĩndĩ macio makomete kaburi-inĩ. Tiga kwĩraha nĩ andũ acio me waganu-inĩ. Tiga kwĩraha ũkĩona ta wĩ mũtheru na ta wĩ mũthingu. Thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Tiga kwĩraha wĩ gĩtuamba-inĩ kĩu ũrĩ. Mũndũ wa Ngai akinya, mũrũ wa mũndũ akinya ho Ezekieli, aririe na Ngai akĩmwĩra, we nowe ũĩ Jehova. Akĩona onake ndangĩhota, no ithuĩ tũrona no tũhote. Ithuĩ tũrona no tũkinyũkie. Bwana asifiwe sana. Menyerera gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ, menyerera ndũkage kwandĩkĩrwo. Haya, toya mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩcoka kũrĩ Hezekia. Ndacoka rĩngĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie rĩu ta andũ, ona tondũ mũrakĩnjĩra ona inyuĩ, twarie rĩu ta arata. Mũndũ ũyũ egũkũreheire riboti ya nĩ ũgũkua. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio ona ũngĩmuona na tũmaguta rĩ, okĩte rĩ, na ndũramenya ndũmĩrĩri ĩrĩa arehe rĩ, ũkuga ũyũ oka na tũmaguta tũrĩa tuohoraga andũ, ũyũ oka kũhaka tũmaguta twa mũico. Bwana asifiwe sana. O rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya gĩkuũ, noruo rũrĩmĩ rũrĩa rwarekereirio nĩ Ngai rũkĩrehe ndũmĩrĩri ya gũtũũra muoyo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya mũico nĩ wathira wĩgae na woe karamu na karatathi wandĩke. O rũrĩmĩ rũrũ rũrũ noruo rwaririe ciugo ciĩ muoyo. Ũkĩra, tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. O rũrĩmĩ rũrũ rwatwarĩte ndũmĩrĩri ya wĩgaĩ nĩ ũgũkua. O magũrũ marĩa matwarĩte riboti njũru ona matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. O magũrũ macio nomo mahũndũrirwo magĩtherio. Rĩu twarai ndũmĩrĩri njega magũrũ ma Isaia. Rĩu twarai ndũmĩrĩri thaka ĩgũkenererwo, tondũ andũ mendaga o kũigua maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkũrathĩrwo maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkwĩrwo maũndũ marĩa mekũmũguna. No maũndũ ma kũmũkania na kũmũkũma atĩ gĩtuamba-inĩ kĩu mũtigetĩĩre kĩo, mũtingĩenda kũigua. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Hezekia gakĩiyũrio gĩkuũ, na akĩona nĩ ma nĩ ngũkua tondũ nĩ mũndũ wa Ngai waria. Kanua kau gagĩthengia gĩkuũ. Nĩ harĩ kaũndũ ndekĩte kega. Matũ makĩigua, kanua gakĩihũra gĩkuũ gakĩ rĩu nĩ gũkua ndĩrakua. Rĩu njoe karamu ngae indo. O rũrĩmĩ rũu rũkĩririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩguo ndĩrenda kuga. Meciria magĩũka ona ngĩkuaga rĩ, mũndũ akua athiaga kũ? Kwa Ngai. Gũthiaga andũ arĩkũ? Mwathani, to nĩ ngũgĩkua rĩ, njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩigua e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, o rũrĩmĩ rwa mũndũ rũrĩa rwarĩtie gũthira rũgĩcokio ho rũthiĩ rũrathe ũhoro wa gũtũũra muoyo na kuongererwo matukũ. Watũmwo gĩtuamba-inĩ thiĩ, nĩgetha wone kaũndũ gekũrũmanĩrĩra nawe, ũkaririkania Ngai kawega waneka. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũyũ ahonio no agĩkire maũndũ mangĩ ma gũkĩgegania. No macio nĩ tũrĩrora Na ndĩrarĩkirie kũmenya mĩario ĩrĩa aririe ona nĩgetha erwo nĩeka ũndũ wa ũkĩgu. Ndĩramĩonire na mũndũ ũgwĩtwo Jona. Bwana asifiwe sana. No nĩ niĩ nĩ research yakwa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũthiĩ ũgakora waya nĩ cianyitana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no no tũgũgĩtwarana hau. Nĩ ũtũmĩtwo gĩtuamba-inĩ, no ndũrenda kũhanda mbeũ njega ya kũrũmanĩrĩra nawe. Ũthire gwĩtĩĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgangarĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgũthĩra gĩthũri gĩtuamba-inĩ. Handai hagĩe ũndũ mwega ĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe. Ũngĩenda kũmenya ndũrĩ mwega, andũ arĩa makũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ta arĩa niĩ maheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma arĩa Ngai ahete na akaheo magatuĩka gĩtugĩ gĩakwa, mangĩkũhe ũhoro ũngĩmaka mũno. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire-rĩ, ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire-rĩ, ndũraria wega. Gũtirĩ ona kahĩĩ kangĩriũka. Gũtirĩ ona mwanake ũngĩriũka atigane na waganu na atigane na ũrebi. Gũtirĩ ona mũirĩtu ũngĩriũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ maragia wega ona gũtũkĩra, ona kũngĩra, reke ndĩhũthĩre. Nĩ kũrĩ andũ ona maragia wega ona kũngĩra. Nĩ kũrĩ andũ ona mahoithagia wega ona kũngĩra. No matũ maku nĩ mamenyaga ihoya rĩa Ngai. Nĩ mamenyaga ũtugi wa Ngai. Nĩ mamenyaga ihoya rĩna presence wa, ya Ngai. Nĩ mamenyaga ihoya rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ hau. Nĩ mamenyaga ihoya rĩa mũtugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga ũndũ ũrĩa weigĩrĩra ũtarĩ naguo na ũndũ ũrĩa waigĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Wanajuanga. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ moĩ. Ta rĩu haha mũkĩmenyaga rĩrĩa thũkĩtie thura. Ithuĩ mũranjũria kana ndĩ sawa. Mũkĩmenyaga rĩrĩa ndĩna thura njega, si mnajuanga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩgetha wone mbeũ ya kũhanda ĩrũmanĩrĩre nawe he gĩtuamba-inĩ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena wonje, tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena ruo, tiga gwĩtĩĩra andũ acio mena thĩna, tiga gwĩtĩĩra athĩni a Ngai, tiga gwĩtĩĩra andũ acio ũrona ta ma, tiga kũhingĩrĩria, tiga gũtuĩka kĩhingo, tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩhingo. Na niĩ nĩ nyanagĩrĩra haha na nganĩrĩra rĩngĩ. Tiga nĩ harĩa ũhũraga thimũ ũkoria, Bishop wĩ kuo? Niĩ no nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa mokaga kũbahatisha mũndũ akangora. Ona nĩ ũgĩaga na breakthrough. Na nĩ nderire anake acio na airĩtu acio matigage kũrora andũ ũru moka kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ mamaroraga ũru ũkona ũrorirwo ũrorirwo ũru ũrorirwo ũru ona ndũrarĩrio. Tiga gũtuĩka kĩhingo tondũ nawe ũrĩ o gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtuamba kĩrĩa ũikĩtio menyerera tondũ ũtũmĩtwo ũkarĩrie mĩoyo ĩriũke. Na warĩria mĩoyo yariũka nĩ ũndũ mwega ũgũkuma thutha. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ngwenda ũmũ imagine agĩcoka ahiũhĩte athiĩ ta njĩra atĩrĩ no ũmwĩtĩkie we no ũmwĩtĩkie thaa ici ũmũthĩ ũyũ no wĩtĩkie Isaia ta rekei twarie ma andũ a Ngai tondũ nĩ twaragia ũmũthĩ ũyũ no wĩtĩkie Isaia we ta wĩgae nĩ ũgũkua nĩ ũgũkua hwainĩ ningĩ ũmuone haha okĩte na tũmaĩ akĩnyua tũrĩa tũkuagwo nĩ ahunjia na tũmaguta twa twa kĩrĩa twĩna gacuba kena mũtharaba wĩcirie ũka gũkũhaka maguta ma mũico ũmwĩre ningĩ rĩ nderwo ndigũkua ũkwambĩrĩria kuga atĩ nĩ tondũ aramenyire ndwari yakwa nĩ ĩronekire na nĩ aramenyire cindano ĩrĩa ndĩrathecirwo nĩ ya goro. Rĩu aramenya atĩrĩ, ndekũratha rĩngĩ nĩ ngũkua. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ũmũthĩ. Nĩ kũmenya aramenyire ndona specialist, na rĩu amenya ndona specialist ĩrakĩmenya atĩrĩrĩ, to ndagĩcoka na mũciĩ rĩ, ndĩrĩraga andũ ũrĩa nĩ mũnabii wa maheni. Rĩu aramenya atĩrĩrĩ, oke akĩnjĩre ndigũgĩkua. Nĩ kũmenya aramenyire tigana nake. Wewe ko ũtarĩ matũ mena presence ya Ngai, we ko ũtarĩ maitho mena muonere wa kĩroho, ko ũtarĩ thamiri ĩ muoyo ĩrĩa ĩngĩtũma ũkũrane, ĩrĩa ĩngĩtũma ũigue. Bwana asifiwe sana. Ko ũtarĩ thamiri ĩ muoyo, ko ũtarĩ matũ mena mũiguĩre wa kĩroho, ko ũtarĩ maitho mena muonere wa kĩroho, ndũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũhoera matũ maya tũkaigua mũiguĩre wa kĩroho rwĩmbo-inĩ, mahoya-inĩ, kĩhunjio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũhoera maitho maya tũkona maũndũ, tũkerorera, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wona wamenya gĩtũmi kĩa wone, nĩ gũikio ũraikio gĩtuamba-inĩ, nĩgetha hakagĩa na ũndũ wa gũkumagaria, ũndũ wa kũrũmanĩrĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ arenda kabahaca. Ĩ nawe mũndũ wa Ngai, Isaia nĩ agĩra kabahaca ka ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Tũikĩtie hunjia igũrũ ĩ nĩ tũru tũratuĩrio natuo. Rĩu na mũndũ ũrahũra thimũ, haro, ndekwendaga kũruta igongona, kamathiĩ ũrute kwanyu kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwananga wĩra wa Ngai. Wanangei biũ na thekai biũ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkwenda ũrũmanĩrĩre nawe? Ndakũhingũra maitho, ndakwĩra wĩ gĩtuamba-inĩ, wĩ thĩinĩ wakĩo, na hena maũndũ marendwo marũgame, hena maũndũ marendwo macoke muoyo, hena maũndũ marenda marendwo Ngai onanie hinya wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũigua mwĩna thĩna. Na hau ngũhĩtithanagia Hezekia, Ezekieli, ndũkaigue wĩna thĩna. Ngwĩraga nĩ harĩ Hezekia, Ezekieli, nĩ harĩ Elisha, nĩ harĩ Elija. Na ũngĩigua andũ maramagweta nĩ mamoĩ, nĩ mamoĩ. Kaba ũhĩtithanagie ũgwetete kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wekire mwega ũkĩigua ũndũ ũcio nĩ ndeka ũndũ wa bata mũno? Ona ndinareka guoko gwakwa kuomotho kũmenyithie, na ndirenda ũmenyithie, kũmenyithie kuo rĩo. Na tondũ nĩwagĩkire na ũndũ ũcio ũgĩthira rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wekire ũkĩigua hĩ, na nĩ ndeka ũndũ wa bata? Niĩ he mwanake ndateithirie, nĩ ndeithĩtie anake erĩ, na ona ti tene, Januari ĩno. Ũcio ũngĩ ndamũteithirie last year, hĩndĩ twathiaga, na nĩ ndirikanaga ũndũ ũcio ngakena mũno. Ordination, graduation ya Pastor Carol kũrĩa Mtaria. Mũthenya ũcio, the same same day, ndũgamĩte harĩa Naivas ngĩona mwanake, we ũka, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, na mwĩtĩo wakwa, ũyũ aranjĩta atĩa ta tũrĩ a rika? Roho wa Ngai akĩnjũria, wanegena nĩkĩ? Ta thiĩ ũigue ũrĩa aroiga. Ngĩnyihia, ndagũthaitha he igana ũndware haha thibitarĩ, ũthiĩ ũnengere ndagĩtarĩ athece insulin, cukari wakwa wĩ igũrũ, nĩ kũnjũraga ũranjũraga. Ngĩmwĩra nĩ tũthi, athiĩ amũnengerire, tũgĩthiĩ tũkĩrĩha. Ngĩmũria nĩ gatũ kangĩkwenda, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwendaga, ngwendaga o ndawa ĩyo. Ngiuga rĩu rĩ, ngwĩtĩaga nĩkĩ atĩ rĩu ũranjĩta atĩa ta ndĩ wa rika rĩaku? Ũndũ ũcio nĩ ndĩũririkanaga ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ kaũndũ kanini mũno na igana rĩ, nĩ kanyamũ kanini mũno. 100 nĩ mbeca nyinyi kũrĩ mũndũ wĩna ngiri. Gĩtige kuga nĩ nyinyi ĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũrĩhagwo ta icio mũthenya. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩthiĩ haha TRM Januari ĩno kĩambĩrĩria-inĩ, tona ciumia 2 kana 3 ti thiru. Na nĩguo ndĩrerire andũ a Njatha-inĩ, ngĩthiĩ ngĩkĩingĩra kũu washroom, haha rĩu tũtingĩaria, Njatha-inĩ ndĩrameraga nĩ kũrĩa, tondũ kũrĩ na cũcũ akũrũ, ndamera washroom mahota kũrigwo nĩ ndũ, ndĩramera nĩ kũrĩa kũrĩ bata ũrĩa ũtabatabataga, kũrĩa gũthiagwo bata ũrĩa ũtabatabataga, rĩu marakĩnyita. Na ũndũ ũcio ũrangenia nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ndawĩciria ngera Ngai nĩ thengio, na ndaneka ona mangĩ manene, no macio merĩ nĩ matũmĩte ngoce Ngai mũno. Ngĩkĩingĩra kũu kũrĩ bata ũcio batabataga, tondũ wa cũcũ ũcio wakĩingĩra mũkũrũ, no rĩu nĩ washroom, sawa sawa. Ndaingĩra ngĩkĩrĩkia bata ũtabatabataga, ngĩkora mũndũ ũinamĩrĩire sinki-inĩ akĩ nose bleed thakame nyingĩ mũno. Ngĩambĩrĩria gwĩcokia ta mũndũ, ndĩrenda ũririkanage ona ithuĩ tũrĩ andũ. Ngai, rĩu ndoka gũkũ nĩkĩ bata? Ngũkaga washroom ĩno nĩkĩ Mwathani? Wareka ndĩmuone nĩkĩ? Na reke ngwĩre, reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, ngĩthiĩ kuma ndĩmũtige hau akĩnunua. Hagĩũka nake mũndũ ũngĩ mũteng'erie nĩ bata ũcio ũtabatabataga, ũbatabataga o ũrĩa ũkĩwĩtaga we. Ngĩthiĩ kuma, agĩkorwo aikia mũrango ihenya tondũ okĩte ihenya rĩu na bata wake. Akĩngũtha haha. Ngĩcoka thutha, akĩnjĩra woi sorry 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 sorry. No na ndaranyona arathiĩ arũgĩte na niĩ ngĩririkana oh, ndacokirio harĩ mũndũ ũcio. Ngĩthiĩ ngĩmũria wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Nĩ wĩtĩkĩtie mahoya? Andora-rĩ, akiuga ĩ nĩ njĩtĩkĩtie mahoya. Reke twambe tũhoe. He rĩtwa rĩaku. Tũkĩhoya mũno. Twĩ kũu thĩinĩ, ndakũhe ũhoro wa Januari ĩno. Ngĩra Ngai nĩ njũĩ niĩ ona ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru. No nĩ ndaigua mũrigo wa kũhoera mũndũ ũyũ. Ngĩregana na roho wa nose bleeding. Ngĩregana na mathĩ, akĩnjĩra nĩ anunuhĩte mĩaka yake yothe. Ngĩmwĩra ndũkanunuha rĩngĩ nginya Jesu akagĩra kanitha. Ndũkanunuha rĩngĩ. No nĩ wona nĩ ndoraga, wambe ũmenye nĩ ndoraga. Na nĩ ngenaga ngĩtungata ũndũ nyambĩte kweherera ta mũndũ. Ta rĩu kana ũgetĩĩa, nĩ wona ũndũ ũcio nĩ ndawehereire, ngĩcokithio ho nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ wona mwanake ũcio nĩ ndetĩĩte. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ndetĩĩte biũ. Ĩ rĩu aranjĩta atĩa? Nĩ kĩĩ kĩratũma mũndũ ũyũ aikare ũguo? Nĩ kuona atarona ngari ĩrĩa ndoima. Ona angĩkĩaga kũhe gĩtĩo, ndakĩhe thuti ĩno njĩkĩrĩte gĩtĩo. Aranjĩta atĩa ũka, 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 ũka. Bwana asifiwe sana. Onawe wanekora hatĩka-inĩ ya mũndũ, tondũ tũrĩ andũ. No nĩ kũrĩ gĩtuamba tũikĩtio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũtiragĩtaũkwo. Nĩ kũnyararithia tũranyararithia gĩtuamba kĩa Ngai, na nĩ Ngai ũtũtũmĩte kuo. Tũkorwo wanathinĩkania ngoro ĩtabatiĩ nĩ gũthinĩkanio. Tũgũkorwo wanabacania mũndũ ũrenda kĩande gĩa kũrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ acio erĩ hatirĩ mũndũ ndoire namba cia thimũ, atĩ kana mũndũ ndaheire namba cia thimũ. Na kwanja hagĩũka hagĩũka mũirĩtu akĩrumana hau atĩ sasa hawa wanaomba aya mathambagia. Ah, huyo huyo paso ameangalia jumia huyo jamaa atĩ nĩ kĩratũ ndona nĩ marĩ na kĩratũ gĩthaka. Rĩu nafikiria sasa huyo atatoa sadaka. Hawa wahubiri hawa wanatuonyeshanga maneno. Rĩu ũngĩka atĩa? Ũtige kũhoya tondũ ũcio nĩ aria. Mbwe itigiragia rũthingo rũrĩke. Na ndiregũmĩra. Mbwe itigiragia rũthingo rũrĩke. Sanibalati, Tobia. Aarabu. Bwana asifiwe sana. Nehemia arĩ o na hinya moko nĩ ũndũ wa gwaka rũthingo. Mũtumia ona aria ndionire arĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ nĩ rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ nĩ ndĩrĩririkanagia Ngai ririkana kamwana kanini kanjĩtire ta ndĩ wa rika rĩako tondũ ũguo noguo njugaga ĩ nĩma kanjĩtire atĩa ta ndĩ wa ũyũ aranjĩta atĩa ta ndĩ wa rika rĩake. Ĩyo nĩ pride na ĩrehagwo nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Ĩrehagwo nĩ caitani. Kotarona Petero akĩgũtha kanua, ah, maũndũ macio matikanagũkore o rĩ o rĩ, twĩ kũ na nĩguo tũrerũi mbara. Na nĩ ma, kũrĩ mũndũ wonirio nganga mbute nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero na rũhiũ, akĩrwo cokia rũhiũ njora. Atĩ arigagwo atĩ gĩkundi kĩu nĩ kĩrĩkũ rĩu kĩroka kũnyita mwathani. Nĩ andũ arĩkũ acio? Na arĩ na hinya wa thamaki, ũmenye atũrĩte iria-inĩ. Ũguo nĩ arĩ na, na muscles. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa roho wa Ngai arenda marũmanĩrĩre nawe na nĩ maũndũ marĩa ũkũhanda mega nĩgetha ihinda rĩa roho kũgũthũka oige ĩĩ nĩguo mũthuri ũyũ ahurũke wĩra wake mũritũ. No ndũkahurũkithio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga ũkĩina rwĩmbo rũu rwaku ũinĩte, makoya kahiũ magakũng'ea ũguo, na ndũngĩkua nĩ screen yao marathũkia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ magũtũraga maitho ũguo. Ithe rĩu ona no ũthiĩ ũkore mbica ciĩkĩrĩtwo cia mũndũ ena crusade, ũgakora mũndũ ũngĩ athigithĩte maitho ũguo. No ndaimono. Nĩ mbica yathigithwo tiwe. Tondũ nĩ kwĩhenia arehenia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndĩrogĩa na ũndũ mwega. Ona haha harokorwo ngoro ĩromĩrĩrio. Ngoro ĩno mwathani ingĩgakorwo ndĩ hatĩka-inĩ ũkamĩririkana. Kaũndũ kega karũmanĩrĩre naniĩ. Wona roho iga hurũke wĩra wakwa mũritũ Ngai ndũkananyime muoyo. Nĩnjũĩ ndirĩ mwega. Na ndingĩgũthaitha ndingĩka ũndũ atĩ ngũkenie nĩgetha nduĩke ndĩ mwega. Ngwaria ũrĩa kũrĩ, nguga ũrĩa kũrĩ, ũrĩa hotithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere? Amen. Nĩ mũkũmĩrĩria? Haleluya. Nĩ mũkũreka maũndũ marũmanĩrĩre na inyuĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũreka wega na ũtugi wa Ngai ũrũmanĩrĩre na inyuĩ? Nĩ mũkũreka ũtonga wa Ngai ũtwarane na inyuĩ na mũtigetĩe nĩguo? Na tondũ twĩ thikũ-inĩ cia mũico, andũ nĩ mamenyerere mũno ũhoro wa mũmena Kristo. Habakuku nĩ kuona onire ũcio mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa kũndũ gwetagwo Temani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ gũka okire akĩona igũrũ. Habakuku, ndekũhe ũrori wa Habakuku. Ona inyuĩ mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai, muone ituamba-inĩ iria mũrĩ, mũmenye ũrĩa mũgũcirutĩra wĩra. Mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai. Mũrohingũrwo matũ nĩ Ngai. Nĩmĩ citũ Ngai ũrocithondeka. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie tondũ nĩ yagacire nĩ mawĩhia. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka ũrũmanĩrĩre nawe atĩ ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ igũrũ rĩgakũririkana. Tondũ harĩa watũmwo ti hatheru. Harĩa watũmwo hena gĩko. Harĩa watũmwo nĩ kaburi. Handũ hena maũndũ mathirĩte na makuĩte. No Ngai agakũhe hinya tondũ wĩna ũgĩ wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita kana hihi ningĩ nĩ ndabũrũti mũno. Na rĩu ta njĩrai atĩrĩ, ndahunjia kĩ evangelist kana kĩ apostle kana kĩ archbishop kana kĩ bishop? Ta njĩrai ngamenyaga. Amen. Jesu kwĩ hĩndĩ oririo wĩkaga maũndũ maya na wathani waũ? Ona niĩ no ndĩmũrie kĩũria. Ũbatithio wa Johana Mũbatithania woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai? Magĩcokanĩrĩra, magĩthiĩ ndundu. Ndundu icio nĩ cikaragwo na ũmũthĩ, iciragĩra mwene wĩra, cikaragwo mũno. Wona tuoiga woimĩte kũrĩ andũ, gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona tuoiga woimĩte kwĩ Ngai, ũyũ egũtũũria twakĩagire kũigua Johana Mũbatithania nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Reke tũthiĩ ho twĩtue irimũ tũmwĩre tũtiũĩ. Magĩũka kwĩ Jesu mahiũhĩte. Tũtiũĩ kũrĩa woimĩte. Ona niĩ ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga njĩkaga na hinya waũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrogĩa na hinya wa Ngai na ũrogĩa na ũtorania wa Ngai. Ũrogĩa na ũgĩ wa Ngai na ũrogĩa na ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre tuonane rũcinĩ andũ a Ngai. Rũciũ rũcinĩ. Ũi. Na Ngai warahũre andũ aya na ũmahe mahinda ma gũthikĩrĩria, tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na ũhoro ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ngai nĩ thengiũ. Ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio nĩ ũtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ. Na tondũ niĩ ndiĩkaga ũrĩa ũgũkenagia, no kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩũmbe gĩa ta beco yaku, nĩ thengiũ. Mĩgongo ĩrĩa yothe yanyitĩrĩire Jesu agĩthiĩ Golgotha, agwa makamũkĩria, angĩ makĩkua mũtharaba me ũnene-inĩ wa Ngai. No njage gũtuĩka mũndũ kũrĩ harĩ we, no njage gũtuĩka mũndũ kũrĩ harĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie, no nĩ njũĩ ndanambararia moko nganyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndanambararia moko nganyitĩrĩra ngoro irwarĩte, ũguo ndingĩaga ũndũ ũngĩ nũmĩrĩra na ũnyume thutha. God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ, rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũũgĩria wee Ngai mwene riri, Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, Tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga